Media personality na mũbiacara Keziah wa Kariuki hamwe na ex wake muthe Kiengei Pastor Ben nimeyumiria na njira nene kuonia murata wao Wendo thutha wa kiundu kia ruo na kimako gikoretwo gikinyitwo kia murata ucio wao eria monania wendo wao kuhitukira karagu muraya uria ukoretwo bururi wa India gutungatira Apostle John Paul uria uramukagira urigiti bururi-ini ucio. Apostle John Paul ni arakorirwo agicoka guku bururi-ini mari hamwe na karagu muraya. Keziah na Kiengei mauma aria mamukirite John Paul na wendo munene guku nenda-ini. Keziah akionia both karagu muraya na Apostle John wendo wake, augite no Ngai angihota gwika kiundu kia magegania ta kiu. Keziah wa Kariuki ni akorirwo akiandika ndeto ici riria Apostle Paul agikorirwo agicoka guku bururi-ini agitwara na maguru make, kuona kuratwikite Apostle John Paul ndari na murimu uria agitwaritwo kuria bururi wa India gukorwo akirigitwo. Nake Kiengei akiamukira ndeto ici erite murata we karagu muraya ati Ngai agiriire kugocithagio hindi ciothe. Ni ndeto magikorwo makiamukira guku nenda-ini na njira nene muno, na Kenya ni mathiete na mbere kugocithia Ngai ni undu wa ndeto ici ciengie Apostle John Paul, ndeto irakorirwo igicanjamura andu muno.